Ngeithi nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tukauga handũ hothe mũgĩkũyũ arũma, tukauga thayũ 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya maitũ atĩ nĩ mũkĩrio wega na hwainĩ wanyu ũrarĩ o mwega, mũthenya wanyu nĩ mũrathime nĩ mwathani. Gũkũ gwitũ tukauga ithuĩ no kũrathimwo na kũhorera. Njĩtagwo Michael Njenga, tukauga karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno ũndũ wĩgiĩ ciana citũ, iria twĩ nacio mathukuru-inĩ, iria twĩ nacio mĩciĩ-inĩ, iria twĩ nacio kũndũ guothe kwarũma. Nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna marathiĩ na mbere mũno mũno thĩinĩ wa mathukuru marĩa twĩ namo. Ciana igakinya handũ igatuĩka cia gũthũkangia indo, ciana igakinya handũ cigatuĩka cia gũthũkangia mathukuru, ciana cigakinya handũ cigatuĩka rĩu ona matirĩ na kĩrĩa twĩtaga mbuguĩro. Tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ ha tũrathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire? Nĩ ha twagĩrĩirwo nĩ gũcokia rũĩ mũkaro? Nĩ rũĩ rwĩherete mũkaro ĩ, kana nĩ kĩboko kĩaigirwo thĩ, kana nĩ kwarĩrio matararĩrio ĩ, kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Na haha tugaga nĩho tũrutaga mũigua na mahira. Na njamba ya ĩraugaga no nginyagia haume thakame nĩguo kĩronda kĩu kĩhone. Reke twambe tũmũrĩke ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mathukuru maitũ bũrũri-inĩ ũyũ, na tũkwanjĩrĩria na gĩtarũ kĩa Nyanza thutha wa mĩgomo mwena ũcio gwakĩrĩria. Na ũririkane kũu nĩkuo mĩgomo ĩno ĩranjĩrĩirie mũno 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 makĩria. Kũu nĩkuo gũkoretwo kwĩna ciana iria nyingĩ mũno cirĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi. Na kaunti twanjĩrĩrie na kaunti ya Siaya, nĩyo yandĩkithĩtie mĩgomo ĩrĩa mĩingĩ mũno thĩinĩ wa kũndũ kũu. Mathukuru matanyihĩire 12 nĩ marĩkĩtie kwanangwo na magacinwo nĩ arutwo matiganĩte, na nĩ mathukuru matiganĩte, mathukuru 12. Mathukuru 9 namo nĩ marĩkĩtie kũhingwo, gũtiramenyekana magacoka rĩ, gũtiramenyekana igeranio ciao cia mocks mageka rĩ, gũtiramenyekana ona ũrĩa makĩharĩirie nginya igeranio iria cia mũico wa mwaka. No no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora tũikarĩte o kũu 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 kũndũ gũgwĩtwo Nyanza. Thukuru igĩrĩ o toguo ndauga, kũrĩa Homa Bay nĩ ihingĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Nyanza. Tũgacoka ningĩ tũgathiĩ tũgakora o thukuru thĩinĩ wa kaunti ici ciothe, gũtirĩ kaunti ĩtarĩ na thukuru ĩtahingĩtwo. O thukuru ĩmwe nĩ ĩhingĩtwo kaunti-inĩ cia Migori, Kisii na Nyamira. Ũguo nĩguo kũndũ kũu kũhana. Nĩ tũrerwo makĩria ma ciana 90 nĩ irĩkĩtie gũikio ngono mwena-inĩ ũcio. Tũingĩre gĩtarũ kĩa Mount Kenya, nakuo gũkũ nakuo no kwĩhĩre mũno mũno mũno. Arutwo 35 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya thutha wa mathukuru mao gũcinwo. Na no kũrathiĩ na mbere na kũranio nyingĩ nĩ atĩa kũragĩthiĩ na kũu. Mathukuru marĩa mahutĩtio me kaunti-inĩ cigana ũna, kwĩ kaunti ya Kirinyaga, cukuru nĩ irĩkĩtie gũcinwo kũu, kaunti ya Embu, kaunti ya Meru na kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ũkũmaka mũno kũmenya Nderitu nĩ agũtwĩra kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ha hau haracokire gũcinwo, ciana iracokire gũcina thukuru. Tũgĩthiĩ na mbere, kwa mũhano kaunti ya Meru, borithi nĩ maikĩtie ngono arutwo 11 a thukuru wa Rumathi Secondary School. Ciana 11 thukuru-inĩ ũmwe magakorwo maikĩtio ngono thĩinĩ wa thukuru ũcio kũu Meru. Thukuru marigainie wa Ruma nĩ ũrahingirwo thutha wa arutwo gũcina nyũmba ya gũkoma o kũu kaunti-inĩ ĩno ya Meru. Tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa Rware, kaunti ya Rware, arutwo 24 a thukuru wa Endarasha Secondary School. Nĩkuo ngũkwĩra Nderitu nĩ agũkorwo agĩtwĩra mũno mũno nĩ atĩa gũthiĩte na mbere. Nĩ mahingĩirwo ceceni-inĩ kana borithi-inĩ thutha wa nyũmba ya gũkoma gũcinwo mũthenya wa kiumia. Kũrerĩkana ciana ici ciacinire ndomu yao mũthenya wa kiumia, rĩrĩa angĩ me CU na arĩa angĩ mathiĩte a Catholic nao ĩtagwo CA, arĩa angĩ nao mathiĩte CA, ciana ici ikarĩkia gũcina thukuru wao. Kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ mũthenya ũmũthĩ? Njamba ya wĩra. Ĩĩ, nĩ wakĩgweta nĩ macina kũrĩa twagĩthomagĩra gwĩtagwo Endarasha Boys. Ĩĩ, na tũroiga maherithio biũ. Maherithio nginya ndagĩka ya mũico. Nĩ wega kwĩra tũkĩhingũra mũthenya ũmũthĩ maiko, nĩ wega tuge aciari na arutwo mamenye hena kĩndũ kĩretwo unique personal identity, na ĩrĩ thĩinĩ wa National Education Management, NEMIS, under one system, na ĩna a six number character mixture ya letters and numbers. Ta rĩu kwa mũhiano, tawe kũrĩa warĩ Parklands ũgakorwo wĩna WCD 345. It's a random number. Ĩyo nĩyo ũgatũra nayo, ndũgecirie wacina atĩ nĩ gũthamĩra kũngĩ. Na ningĩ no wega mathome ma watho marĩa marutĩirwo atĩ mwana ndarĩthamagĩra thukuru ĩngĩ na ndarĩheagwo leaving certificate, na matikwĩhitha rĩngĩ thĩinĩ wa nguo cia thukuru. Wacina wĩ kĩmaramari, woragana manda nakĩo twĩna nginya wakiri. Koguo nĩ maragĩcinire kũrĩa twagĩthomagĩra. Kũrĩa Darasha. Kũrĩa Darasha Boys, na tũrauga maherithio biũ. Na nĩ wega ona eroreri, mũno mũno aciari na arĩa twĩtaga guardians, na mũndũ wothe wĩna mwana wĩ hakuhĩ nake, nĩ wega ũririkane atĩ nayo thirikari ndĩrakoma. Directorate ya Criminal Investigation, kana wabici ya DCI, nĩ ĩrarutire mũkana, ĩrauga atĩ this is to warn every student from primary school, secondary school, college and university that the office of the DCI is archiving and profiling every criminal act and consolidating charges that may be preferred to each and every student involved in any crime. Na iko nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe wĩtĩtwo mũrutwo, mũndũ wothe wĩtĩtwo mũciari, mũndũ wothe wĩtĩtwo guardian aigue atĩ Directorate ya Criminal Investigation kana rũhonge rwa borithi DCI kana DCI nĩ maracokanĩrĩria maũndũ mothe na mawaganu mothe marekwo nĩ ciana ici. Nĩyo ĩyo ĩ hau television-inĩ yaku. Atĩ nĩ maracokanĩrĩria maũndũ mothe marekwo nĩ ciana ici ma mawaganu, makama consolidate, makama archive, ta gũcokanĩrĩria tu, makamaiga wega na kũ profile, ũkamenyekana angĩkorwo mũrũguo anyitĩtwo maita matatũ na ndawa cia kũrebia, profile yake hana ũũ; angĩkorwo mwarĩguo nĩ acinĩte thukuru maita matanyihĩire merĩ kana matatũ, Kana profile rĩmwe. yake, kana rĩmwe, profile yake hana ũũ; angĩkorwo nĩ involvetwo na waganu wĩ wothe, profile yake hana ũũ. Magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, atĩ the crimes include, mawaganu macio nĩ maya: armed and unacceptable demos, mĩrũrũngano, timwĩrage ciana kũu cioe mathĩgĩ marũrũngane, ĩ anga thukuru ndĩkĩirwo, anga thukuru nĩ ĩkĩirwo, anga ciana marirekirwo mĩrũrũngano, ciana icio ĩyo ĩretwo nĩ crime, armed and unacceptable demos, arson, gũcina mathukuru, drugs, ndawa cia kũrebia, cyber bullying. Rĩu tũragũrĩra ciana smartphones, ũkamwĩra atĩ tondũ nĩ ũrokire namba 33 out of 64, nĩ ngũkũgũrĩra gathimũ, nĩ ũrekire wega mũno. Mwana ũcio akanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo cyber bullying, kũruma arĩa angĩ thĩinĩ wa Facebook na Twitter. Assault Na of any akahũra arĩa degree. angĩ metoro menjaga. Ti arĩa angĩ magĩthamba metoro ũguo akamahũra akamahũra mbica. Gũkerwo assault of any degree, mwana wothe ũranyitwo agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo bullying, kũbuli arĩa angĩ, ona ĩno no crime, na drunkardness of any and any other reported crime. Na nĩwagweta ũhoro wa substance use. Substance use. Kana nĩ bangi. Bangi, ndawa ci ciothe cia kũrebia. Gũthiĩ ta rĩu kwĩna thukuru ona gũkũ mwena wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, ciana anake marathire handũ maranyua, marathiĩ maranyua mũno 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 mũno, magĩcoka hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ gwĩ sneak, magĩcoka ũtukũ, ũmwe wao aragwa, na rĩu tondũ matirenda gũtiga ona ũmwe wao, maramuoya maramũtwara dom na maramũkomia ũrĩrĩ-inĩ wake. Mwanake ũcio Maragĩũkĩra kwarĩ Saturday ũtukũ, magĩũkĩra Sunday rũcinĩ, magĩkĩharĩria o magĩthiĩ kanitha. Makĩona ũyũ rĩ nĩ hangover, ndarĩ ararĩũkwo. Magĩtiga mamũrehera cai na tothi hau na magĩthiĩ. Makĩrĩkia ũrĩa mekaga, makĩrĩa nginya ranji, makĩona mũndũ ũyũ ndarĩ arokĩra. Gũka kũmũhutia rĩ, ahehete ta ihiga. Arakuĩte ira. Arakuire o rĩrĩa maramũkuire. Na kaũndũ kangĩ wagweta kau ka ĩyo tũramweta ciana the unique personal identity. No karo media kũria wĩra. Ĩno no namba ĩrĩa mũkwandĩki arenda. Ĩĩ. To karatathi kau ka living certificate nĩ riboti kuma wĩ primary ngwĩciria mwarimũ nĩ agũtwĩra all the way ĩyo nĩyo ũgathiĩ nginya nayo university. Nginya ũhoro wĩgiĩ bursary na nĩho haha nginya tũkuga kana nĩtũrabatara nginya boarding ikĩninwo. No ningĩ no tũriuga atĩrĩrĩ, ici nĩ ciana ihana ta ithuĩ. Rĩrĩa mũndũ ahũra thingo ngundi acoka atuĩka governor, ũra expect ciana ciĩke atĩa? Tũigue. Twĩna wakiri Abraham Macharia. Wakiri tũtikĩrĩgaine, tũtitũmagĩra kĩndũ kĩngĩ tiga gacai na indathi na maiko, tũtikĩrĩgaine. Karibu sana. Thogora witũ ndũngĩkĩria igana. Ũkĩte na matano na ũrenda gũtũnina. Karibu sana. Thengiũ mũno. Ndĩritũ na Njenga. Karibu. Na Inoro TV. Nĩ tondũ wa tabarĩra njega ya Kĩmũrĩ. Nĩ tondũ nĩ mũmũrĩkĩire rũrĩrĩ. Na nĩ tondũ wa wĩra mwega mũraruta. Na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV na mwĩroreri wa Kĩmũrĩ, na ngeithie mũtumia wakwa etagwo Alice wa Macharia, na kamwana gakwa getagwo Jeremy, na aciari akwa me kũrĩa gwĩtagwo Kĩnangobu Barainya, Karangatha. Na tondũ tũraria ũhoro wa mathukuru, no nyende kũgeithia arimũ akwa othe kũrĩa hĩtũkĩire kuma natharĩ etagwo Taibina, gũthiĩ primary school a Mr Maina na Mr Wadite, gũthiĩ high school Nyahururu High School. Ĩrĩa ĩracinirwo. Nyahururu nĩ kwarĩ na waganu mũingĩ mũno. Nĩ Nyahururu nĩ ĩracinire? No Ngai no atũteithirie tũkĩgerera o kũu na tũkĩrĩkia na twĩkuo thĩinĩ wa society. Na kwĩ ciana nyingĩ mũno ciumĩte Nyahururu High School na nĩ marathaka part yao thĩinĩ wa society wega mũno. Ngeithie Mrs Wachira Nyahururu High School na Mr Kivande, nĩwe warĩ principal wakwa. A very good disciplinarian, mũthuri ũtarĩ itherũ. Wahũragwo nyahunyo. Akũhũraga agakwania agacoka agakwĩra nĩ tũikare thĩ rĩu haha, ta njĩra thĩna waku nĩ ũrĩkũ, ta njĩra kana nĩ mũrarĩa wega. No nĩ akũhũrĩte ũkaigua wega, agacoka rĩu mũgaikara thĩ mũkaria. Rĩu nĩ director wa National Statistics gũkũ gwa census. Na ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtũ model tũtuĩke andũ ega bũrũri-inĩ. Very nice. Thank you. Nĩwona you don't need to struggle kuga kũrĩa wathomire. Kuga arutani aku. Ndũracarĩrĩria. Ndũkũbatara gũthiĩ igoti-inĩ kuga kũrĩa wathomeire. Twĩna hena mũndũ itekũ introduce. Nĩwe ũkũmũ introduce. No nyite mbeũ njĩthĩ ĩtagwo Carrington Heho. Na airĩtu nĩ makenaga mũno rĩrĩa oka. Maiguaga Ndauga macokia arĩa njemanagia nao. Macokia ngatho mũno. Macokagia makauga atĩ Kĩmũrĩ rĩu thĩna ĩ, handũ ha mathikĩrĩrie ũrĩa tũrauga. Meroragĩra Heho. Karibu sana Carrington Heho. Thengiũ mũno. Tũtiĩrĩgaine ihinda No ũrĩ rĩnene mũno. university. No ũrathoma kana nĩ ũrarĩkirie? Nĩndĩrarĩkirie, Ngai nĩ mwega. Oh, karibu sana. Rĩu ndigĩtie kũ defend project. Macio mangĩ maũndũ nĩ ma Ngai mothe. Nĩ wega kwĩra airĩtu atĩ he is an architect. Nĩ wega uge ũrathomagĩra kĩ? Athomagĩra. Mũndũ arauga arĩ university tũkamwĩra twĩre nĩkĩ ũreka. Wĩtambũrũkie. Woiga wĩ PhD tũkamwĩra wathomeire kũ? Twĩre. Ndeka civil engineering. Civil engineering. Nairobi University. Koguo wĩ rĩu engineer. Kĩndũ ta kĩu, graduate engineer. Ndĩ ndĩragĩkinya handũ ha gũgĩtwo nĩ board. No macio makĩrĩ mbere Koguo itũ ndwĩkaga mothe nĩ ma Ngai. koguo ndwĩkaga ndũrĩ architect. We wĩ civil Civil engineer. Civil engineer. Okay. Yeah. Ona ni reke njoe kamweke kũgeithia andũ aitũ a Kasarani itũra rĩtagwo Njirũ. By the way nĩ makenaga mũno na makanjĩra ndĩmũgeithie mũno. Mendete Kĩmũrĩ na nĩ meroragĩra. Thank you. Na mũno ndirĩ ndoya kanya gũka haha ngageithia maitũ etagwo Margaret Muthoni o kũrĩa arĩ. Thank you. Asante sana. Karibu. Na nĩtwakena nĩ gũkuona, nĩtwakena nĩ kũmenya rĩu nĩ kũrĩkia ũrarĩkia, no nĩ ũrarĩkirie, no kũ defend ũtigĩtie kũ defend. Nĩ mĩaka igana? Mũgwanja? Athire 6. 6. And counting. Yarĩ yabatiĩ thiĩ 5 no nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩyo yarĩ kuo last year ndathiĩ 6. Thank you very much. Na Maiko tuki introduce mugeni wa mũico rĩ, he mũndũ ũratũgeithirie mũno nĩ wega ndũmĩra mweke ũcio, ene Eldoret Express. Oh, Mũthuri wĩtagwo Mũigai ekũrĩa Kericho, anja nĩ atwĩroragĩra. Very nice. Na mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a rĩu anjĩrire arĩaga irio iria organic, na erire mũtumia wake breakfast yake ĩkorwo ĩ gatagatĩ-inĩ ga thaa 3 na thaa 5, mbathi ciarĩkia kumagara oya agacoka. Rĩu koguo bwana Ng'ang'a na mam na mũthuri ti Mũigai wĩ kũrĩa Kericho, nĩ twacokia ngatho mũno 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 mũno. He is an investor. Nĩ tũrĩ metaga matwĩre ũhoro wĩgiĩ kuma tũrĩ anini tũiguaga kĩndũ ta Eldoret Express gũkĩte atĩa, ũgakorwo atĩ no marathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ biacara. Anyway, sana. Reke introduce mwarimũ wa Mike Jenga. Ũtinde ũkiuga atĩ ndwaririkana mwarimũ Michael. Mũthuri ũyũ nĩ ũmũĩ? Mũthuri ũyũ ndĩmũĩ mũno. Mũthuri ũyũ etagwo Mr. Gitau. Mr. Gitau. Atĩ koguo nĩ wathomire? Niĩ tũracemanagia gũkora andũ marahenia arĩa. Niĩ thukuru nĩ ndathire. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri twendete mũno, mũthuri watũmire twanjĩrĩrie kwenda gĩthomo. Okire ndĩ Kĩbĩcĩkũ primary rĩrĩa andũ manjĩtie kuma thukuru. Kĩbĩcĩkũ nĩ Kiambu. Ĩ harĩa nĩ Mwĩmuto. Harĩa Kĩbĩcĩkũ harĩa Lower Kabete. Kabete Shire. Kabete Shire. Agĩũka rĩrĩa andũ mũno mũno ciana cia tũhĩĩ cianjĩrĩirie kũ drop. Tiatirĩ mũndũ ũrenda. Nĩrĩo Karikarioka na Chibuko. Rĩu katarĩ hingo ĩyo rĩu atĩ mũndũ arona ona kaba athiĩ hau wa Ngigĩ atuĩke makanika kana akue mũgogoteni no atigane na thukuru. Agĩũka na hamwe na arĩa angĩ magĩtũma twende thukuru mũno. Mena mũtumia wetagwo Mrs. Baraza watũmire nyende gĩthweri nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa njaragia gĩthweri kwa ufasaha. No etagwo Leonard Gitau. Karibu sana. Asante sana. Karibu karibu geithia. Thank you wana Jenga. Akĩmũrĩ. Reke mwake ndĩmũgeithie mũno mũthenya wa rũcinĩ eroreri a Kĩmũrĩ na Inoro. Njĩtagwo Leonard Gitau, ndĩ mwarimũ mũnene wa Kanyarĩrĩ Primary School mwena-inĩ wa Kabete constituency. Nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ kwanyu na ndirĩ ndona kamweke ta gaka, nĩ nguoyaga kangeithie mũtumia wakwa Nancy Njohi na ciana ciakwa, ndĩ ciana Karũndo, ndĩ Njeri, ndĩ Njenga, ndĩ Gĩtaũ, ndĩ Wambũi na ndĩ na tũcũcũ twĩrĩ. Aya. Agĩtwo Crea na Corette. Njoke ngeithie arutani akwa othe a Kanyarĩrĩ Primary harĩa hothe marĩ na ciana cia Kanyarĩrĩ Primary. Njuge ũyũ nĩ mweke wa mwanya tondũ gũtirĩ mũndũ takenaga rĩrĩa onete matunda ma wĩra wake. Nĩ ndĩrakena ndoka haha ngakorwo mũthuri ta ũyũ wĩtwo Njenga. Ĩni tiguo. Nĩ mũthuri nyendete, mwanake ndakorire mũnyinyi mũno na marĩ akũra na Ngai nĩ mwega. Koguo nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai itũmĩte mwanake ũcio akorwo haha. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo itũra rĩaingĩrĩte ũhoro wa bangi, ũhoro wa njohi na mariganĩtie na gĩcagi kĩa Mwĩmuto. Na Mwĩmuto nĩ kũndũ kwarĩ ta Mathare ya kũu. Ndũĩ nĩ njũkaga Mwĩmuto twĩ na Njoroge wa Mbura. Kangara yakĩrĩ rĩu. Ĩni. Rĩu nĩ ndĩkenaga ndacemania na mũthuri ta ũyũ, mũndũ wamĩkire in life. Koguo mũrutani nĩ akenaga ona mwana wahĩtũkĩire moko make athiĩte wega. Koguo gũtirĩ mũrutani ũkoragwo na gĩkeno mwana wahĩtũkĩire moko-inĩ make athiĩte ũru. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mwana athiĩte ũru agereire moko-inĩ maku na ti kwenda gwaku, nĩ kwaga kũgĩa na mbuguĩro. Na nĩkĩo twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa mathukuru maitũ mahianĩte mũthenya ũyũ tũrĩ. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, mbura ĩno yanjirie gũtũhũra. When did the rain start beating us? Na tũngĩ arrest situation ĩno atĩa nĩgetha maũndũ maya meke atĩa mathiĩ na mbere. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ndereti ĩno, njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkũgĩa na mwerekero. Karibu. Thank you. Karibu, karibu sana. Maiko, nĩguo ũtũ introduce wauga county ya Siaya mathukuru 12. Mathukuru 9 nĩ mahingĩtwo. Macio nĩ Kisumu, macio 12 Siaya, 9 Gĩthumo, 2 Homa Bay. O ũmwe naguo kũrĩa thĩinĩ wa county. Ũka gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Kumĩra kumĩra. Kũrĩa kumĩra kumĩra. Gũkindĩra gũkindĩra na nĩ njũĩ Mary nĩ egũtũhe graphics icio. Arutwo 35 nĩ maikĩtio ngono Gĩtaro-inĩ gĩkĩ thutha wa mathukuru mao gũcinwo. Na ngwĩciria Kĩrĩnyaga nĩ tao matongoretie, ngwĩciria nĩo amwe 37. Nĩ wakĩona mathukuru marĩa Kĩrĩnyaga na rĩu ndakwĩra rĩu gwitũ. Ĩĩ. Kũrĩa Cukuru wa ndaraca. bata mũno ndaraca high school. Ciana igathiĩ icio imwe igathiĩ CU, ingĩ igathiĩ CA. Ciana imwe ikĩrĩa mitha irĩ mitha, arĩa angĩ nao marĩ thĩinĩ wa CU, arĩa angĩ magathiĩ magacina ndomu. Ĩno nĩ society. Is it? Gĩkĩ nĩkĩo gĩcicio gitũ mũndũ witũ Michael. Niĩ harĩa tũkinyĩte na mwarimũ hihi twanjĩrĩrie nawe, harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa society ĩno, nĩma ona harĩa mwatũkorereire tũtiagĩkinyĩte hau ha gũkorwo atĩ mathukuru nĩ tũgũcina, tũtiakinyĩte hau ha gũkorwo atĩ ciana nacio nĩ ituĩkire nyingĩ nĩ igĩthire. Ona mũndũ okĩraga akauga kenyue bangi ũmũthĩ na ndiganaroke thukuru rũciũ. No rĩu ciana ici irauga ke ndĩmĩnyue na ndoke kuo rũciũ na ona ndigĩrĩre nĩ ndacina. Kitaeleweka. Nĩ ha haha society ĩthiĩte kanjia kwahũkana. Kwahũkana. Thengiũ bwana Njenga. Gĩkũyũ kiugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũrona ciana nyingĩ irakobia ũrĩa aciari mekaga. Angĩkorwo mwana waku nĩ ũkũmuonia atĩ nĩ woya mathĩgĩ ũthiĩ barabara, tũkiugaga Anania must go, na arega gũthiĩ no tũgũcina. Mwana ũcio ekuoya mũtindo ũcio athiĩ thukuru. Egwĩka o ũguo, tũtirenda principal ũyũ, tũtirenda ũyũ ũngĩ, na ndarĩ na wake ethondekeire kana wake arenda arehwo. No areka ũrĩa onaga ithe na nyina magĩka atĩa? Magĩikara thĩ rami-inĩ. Magĩikara thĩ magĩka rami-inĩ, magĩka mĩnyonyo rami-inĩ. Mwana ũcio hakwa ndarĩ na mahĩtia. Ũrĩa wĩna mahĩtia nĩ mũciari. Koguo ũndũ wa mbere aciari magĩrĩirwo mambe maikario thĩ, merwo atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũremetwo nĩ ũreri. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Nake mwana ũyũ aikario thĩ erwo atĩrĩrĩ, maica maya nĩ maku wĩ wiki, ti maku na mũciari waku. Atĩ mũtirĩ partners. They are not partners in life. Ũmenye nĩ ũrethũkĩria maica. Na ciana cia thikũ ici tondũ itirĩ mbuguĩro, kĩboko nĩ gĩekire ũru mũno nĩ kweherio. Mũcokerio kĩboko. Ciana ciagĩrĩirwo gũcokerio kĩboko. Na ngwĩciria mũrutwo mweza wĩnake haha no etĩkĩre ũguo. Rĩrĩa kwarĩ kĩboko, mwana nĩ arĩ na discipline. Ona ithuĩ twahũragwo piũ rĩrĩa twathomaga. No ũririkane mwarimũ wa kũhũrĩte. Wa mwarimũ ũrĩa warĩ wakwa, warĩ principal ndĩ Kĩrangare High School, etagwo Mr. Kibiko. Nĩ ũririkanaga iboko ciake. Mwarimũ Kibiko. Mwarimũ Kibiko, ngwĩciria nĩ ũmũĩ. Mwarimũ Kibiko arũgamaga ũguo nja ithuothe tũkoinana. Tũkĩingĩra kĩrathi. Arĩ na authority. Authority na nĩ amĩacataga proper. Ciana cia thikũ icio nĩ gũcemania na mwarimũ ũguo ikũgũthe kĩande. Atĩ atĩa? Ĩĩ. Tirĩ mũtugo. Wamũgũtha nyina agateng'era borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Tũrarĩ na ciana Mũramaka mũno tondũ county directors a education no aitĩke kũu nginya provision anga county commissioner tondũ mwana atĩ nĩ arahũrirwo. Ĩni. Na nĩ ũru mũno Na mũno. wakiri aya maheo wĩra wa gũgũthita. Ĩĩ. Atĩ nĩ wahũrire ciana. Rĩu ciana citũ nĩ gũte tũrate. Na twathiĩ na mwerekero ũyũ nĩ tũranina gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũngĩrora tũtingiuga atĩ nĩ gũkũ Kiambu kana Central, nĩ bũrũri wothe ũhiana ũguo. Koguo nĩ kũranid andũ othe a wendi mwega maikare thĩ macarie kĩhonia kĩa ndeto ĩno na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Mekuo nĩ Ĩtanakĩra. matũire. Nũ Andũ acio gũikara a wendi mwega nĩ matũire. Twĩna mũthuri tondũ nĩ wakiri, twĩna athuri ta inyuĩ, andũ arĩa athomu moke, arĩa marathoma taya, ciana cionie atĩrĩrĩ, wathoma ũgatuĩka ta ũyũ, wathoma wega ũkahiana ta ũyũ. Ta niĩ Yona ngĩthomithia ciana mũirĩtu ciakwa rĩ. ũratonyire NYS Ĩĩ. arainũkia mbia na makonia. Ũramwĩra athome Na ti atĩa? mũthomu. Ĩĩ. Hau nĩho thĩna. Ũramwĩra atĩa? Magagĩciria atĩ maica mena shortcut, ĩ njĩra ya gũkuhĩha nĩgetha Yamũkĩra. athiĩ atonge na ihenya. Ũndũ ũcio nĩguo naguo ũrathũkia corruption. Mwana nĩekuga ndigũthoma rĩngĩ. Ona ng'ania rĩ, thĩ ndaratongire na thikũ ĩmwe. Na arainũka na ikũnia rĩa mamirioni. No ũndũ ũcio wathiĩ meciria-inĩ ma mwana rĩ, nĩ gũthũkio egũthũkio. Nĩguo kwenda gũke ahunjia, mahunjĩrie andũ aya, ciana ici. Ciĩrwo itige gũcaria ũtonga wa nakĩ? Wa naihenya. Magere mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ ndirikanaga rĩmwe ngĩthomithia ciana ciakwa rĩ, nĩ ngwetaga mũthuri ũyũ. Na ngamera mwathiĩ hwaĩ-inĩ wĩrorere NTV. Nĩ mũkuona mũthuri ũyũ wĩtagwo Mike Njenga. Arĩ mũrutwo wakwa, makanjũria how, when? Makanjũria, hey, ona no nyende gũtuĩka ũguo. Kamwĩra you have to work. Hard. Ate aikaraga gĩtĩ kĩrĩa. Aikaraga arĩ mũnene wakwa tondũ nĩ agĩikaraga thĩ na niĩ ngaikaraga ndũngiĩ kĩrathi. No twakĩrĩ kĩrathi kĩmwe. No twakĩrĩ kĩrathi kĩmwe. Yani tũgakorwo twĩna role models thĩinĩ wa itũra. Twanjie grassroots itũra-inĩ ritũ. Twĩre aciari ciana citũ nĩ kũra ireka atĩa? Irora. Na ciathiĩ na mbere gũcina mathukuru rĩ, nĩ tocio irakĩthĩnĩka. Igacoka igakorera igacoka ikarehera mũciari kĩ mathĩna tũ no gũgĩcoka mũhuko rĩhe thirĩ nĩgetha irathi cigĩakwo. Ngwĩciria ũcio nĩguo woni wakwa. Na nĩwe kĩũria kĩmwe mwarimũ tũrĩcoka gũkũria kuma hĩndĩ wa Njenga marĩ kuo nginya nao. Nĩ tũkwenda ũtwĩre performance ya ciana ĩkoretwo ĩhana atĩa, turnover ĩkoretwo ĩhana atĩa, ĩ ya ciana transition ĩkoretwo ĩhana atĩa, admission ya ciana irathiĩ ihana atĩa, nĩguo tũranie atĩrĩrĩ ona kana gĩtĩ kĩnene nĩ gĩteithagia harĩ gũtigĩrĩra atĩ tondũ twĩna gĩtĩ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ndeto icio tũraciona thĩinĩ wa matũra. Okay. Wakiri. Thank you. Rĩu haha mwĩna wĩra tũkuona mawakiri makĩrũgamĩrĩra rĩu ciana ta ici. Tũraragia ira na Maiko atĩ andũ aya NYS manyitwo rĩ, hena wakiri wenjagwo Turo warĩ igoti-inĩ atutatutaga kũu nginya agathithina ng'ong'o tondũ client yake maiyĩte mbia cia bũrũri nĩ maimĩtwo bail. Ũhoro ũyũ ũhana atĩa kĩwatho atĩ rĩu mwana arĩragwo ruta nguo ya thukuru nĩ ũracinire thukuru tũgũkuoha ta mũitũ we wĩ njangiri nĩ ũracinire ciana you are a murderer. Na atĩ ona ciana ici itikuohwo thĩinĩ wa juvenile court ciohwo kamĩtĩ na ciakinya kũrĩa ikore mũndũ nĩ he maũndũ tũiguaga twĩna Maiko mekagwo kũu mekwo maũndũ macio nĩguo as a deterrent ya ciana iria ingĩ iria ciana ikwĩhitha harĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ tondũ nĩ ciana itigeke maũndũ macio mangĩ. Njuge haha Ndiritu na Maiko Njenga atĩ bũrũri witũ nĩ gũikara tũgũikara thĩ tũthondeke watho ũngĩthondeka kĩ mwana. A national conversation, national debate ya gũthondeka mwana tondũ watho ũrĩa twĩnaguo nĩ wa gũ protect mwana kana nĩ ehĩtie kana ndehĩtie. Watho ũrĩa twĩnaguo nĩ wa gũ protect kĩ mwana. Mwana mwana angĩhutio nĩ mwarimũ kana mũciari kana mũborithi athiĩ igoti-inĩ, watho ũrĩa twĩnaguo ithuĩ nĩ ũprotectaga kĩ. Ndũrenda kũmenya mũciari augire atĩa, ndũrenda kũmenya mwarimũ arauga atĩa, ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ watho ũrauga atĩa. Ũguo no tũikarire thĩ tũthondeke watho na twambe tuge DCI nĩ mekĩte wega mũno nĩ ikinya rĩu marambire kuoya rĩa gũ profile mahĩtia marĩa mwana angĩka atĩa angĩka tondũ nĩ tũrĩ act ĩtagwo Children's Act na Penal Code nĩ marĩ mahĩtia na ti mahĩtia nĩ tũmahĩtia ta twa arson na tũkoragwo twĩ ambiguous twa arson, disturbance ya peace, destruction ya property. No wathiĩ igoti-inĩ mũndũ ũrĩa ũcokagĩrĩrwo nĩ mũrigo nĩ mũciari tondũ mwana ũyũ ndakuohwo. Ta rĩu mwana icio cia ndraca irarĩhagio ngwĩciria ciringi ngiri igana rĩa 50 nĩguo ikĩrekio icirage. Rĩu mũndũ ũrĩa wathitangwo nũ nĩ mũciari, nĩ mũciari waci by extension. Tondũ watho ũrauga ndwagĩrĩire kũ detain mwana for watho ugĩte for the shortest time possible. Wanyita mwana ũmũ detain for the shortest time. Rĩu nĩ kuga atĩa ihinda rĩu nĩ kuga atĩa rĩtidifainĩtwo nĩ watho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna ambiguity. Wakiri angĩũka akwĩre the shortest time possible nĩ ithaa rĩmwe, mwagĩrĩire kwaria na wakiri ũmũhe kĩ bail ya borithi igoti-inĩ na mwanake aherwo borithi police bail, police bail acoke ainũke mwana. Mũciari wake rĩu eke atĩa oke rĩu oke ithenya-inĩ rĩrĩ atũre aciraga mwathitanga mwana gũthiĩ igoti-inĩ igoti riuge atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩrĩ Children's Act nĩ outline maũndũ marĩa igoti rĩngĩka na hihi cira ũrĩa ũkoragwo ũritũhĩte no wa manda manda nĩguo mwana athitangagwo na manda igoti-inĩ kĩ kivyake kana akorwo maroraganire manyitanĩte na mũndũ mũgima. No tũmacira tũtũ tũngĩ nginya manslaughter, tũmacira tũtũ tũngĩ nĩ fine custodial sentence na custodial sentence ĩno nĩ kwĩrwo mũciari waku eke atĩa akũrorage kana pastor wanyu kana guardian kana ũkaroka gwa cibũ kana rĩu thukuru mwarimũ erwo eke atĩa akũrorage. No nĩwona mwana ũyũ akararĩtio arĩkũ o acio araheo kĩ Custody ũguo watho witũ rĩ ndũrĩ handũ ũrateithia kũ discipline ciana citũ, ũrateithia gũ protect ciana citũ kana nĩ ciĩhĩtie kana itiĩhĩtie. Namba igĩrĩ nĩ ithuĩ ta society nĩ tũthondekete culture njũru mũno. Culture ĩhotete kuonia mwana ũyũ atĩrĩrĩ, culture ĩtagwo haki yetu. Haki yetu culture. Ĩĩ, atĩ twauga mwarimũ no athiĩ mwarimũ mũnene nĩ haki kĩ tuoya mathĩgĩ atĩ ũtikwenda mwarimũ ũyũ. Ona director wa education angĩũka, ona president angĩũka hau atĩ twauga mwarimũ no ciana citũ iragwa nĩ tondũ wa mwarimũ. Ĩĩ, rĩu ũgakora culture itũ ĩrĩa ithuĩ tũthondekete rĩ nĩ ĩrahota kũ empower mwana ũrĩa gũkĩra kĩ mũciari, gũkĩra guardian, gũkĩra mwarimũ na gũkĩra ona igoti. Atĩ ciana citũ ciĩna hinya mũingĩ mũno, the children's rights ciho nginya constitution-inĩ, atĩ mũciari mwana ũcio one waku ndũngĩmũcũtha gĩboko, tondũ ũngĩmũcũtha athiĩ gwa borithi, borithi nĩ megũkũnyita. Atĩ atĩa? Njĩkĩrwo macegera? Ĩĩ, ũngĩhũra mwana waku athiĩ borithi, borithi nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkũnyita. Mwarimũ angĩhũra mwana athiĩ borithi kana mũciari ateng'ere nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ũkũgĩrwo nĩ borithi. Koguo ciana cia gũkorwo nĩ ciũyũ rĩu rĩ thĩinĩ wa internet, koguo nĩ ciũĩ gũtirĩ kũndũ kũnene ingĩtwarwo nĩkĩo irekora ireka. Rĩu ciana nĩ iramenya. Ningĩ rĩ he handũ ambĩrĩirie na mwarimũ nĩ ahagweta mũno, society. Ciana ici nĩ reflection ya society itũ. Andũ maraiya, andũ makoragana, andũ magathũkia property matwarĩtwo kũ? Gũtirĩ. Ithuĩ tũtiragomaga tũgacina nduka cia andũ gũkũ. Andũ matwarĩtwo kũ? Ithuĩ twacina ciana ici atĩ itirona. Ithuĩ twacina thukuru tũgũtwarwo kũ? It's a reflection ya society ĩrĩa twĩ nayo. Atĩ niĩ Njenga tondũ ena mbia no akore mwarimũ mũthuri mũkũrũ kũmũkĩra ũmũthomithĩtie amũhũre hĩ tondũ nĩ akunyire mwana na athiĩ igoti-inĩ rĩ agĩke tũmaũndũ tũrĩa twĩkagwo kũu neke atĩa na inũke. Atĩ arĩthamanagie njera na rangi. Ahũrirwo mbere ya mũciari ya ciana. He mũciari na nĩ ndamũkondemire mũno hĩndĩ ĩmwe wa gwitũ gĩcagi wahũrire headmaster nĩ ũndũ wa kũingata ciana nĩ ũndũ wa school fees, rĩrĩa ciana iraingatagwo nĩ school fees. Bara akĩmũhũra ndũndũ. Akĩmũhũra mũno na nĩ atũmire ciana ireme mũno thukuru ũcio. Ĩĩ, atĩ ona twathomwo ka list karĩa gathomagwo Macharia agĩre school fees, ciana ona itingĩthiĩ kũndũ ũtakĩrĩ ũndũ ũgwĩka na ũhũrirwo mbere itũ. Ndĩrang'ania nĩ egũka na akũrire. Ũhũrirwo mbere itũ hĩ ũgwĩka atĩa? Tũkũ mũciari ũcio nĩ ohirwo. Ĩĩ, ona cira ũcio ndigwĩciria nĩ wakĩrire thukuru ĩyo. That was back in primary school. Ndĩ primary school. No nĩ twaririe na mũciari ũcio na tũkĩmũkondem rĩu thutha-inĩ mũno. No ma nĩ atĩ ona ciana ciake ona ũmũthĩ. Cio ciana ciake nĩ ciathomire? Nĩguo ndĩrakwĩra, ciana ciake ona ũmũthĩ no nguonie kũrĩa rĩu mareka, mũrĩa marĩ, matiathomire. Aya mara protect. Makiuga ithe ũrĩa arĩ wa ihĩndĩ rĩmwe ahũraga mũndũ akora. Mũhutie muone baba ũka gũkũ. Ũkaga na icoka, ũkaga na theci. Ũguo ithuĩ ta society much as watho witũ nĩ ũtũbĩrĩte tondũ ithuĩ watho witũ nĩ wa mwana. Watho witũ ndũngĩoha mwana tondũ watho ũra provide children's courts. No system itũ wa mumu nĩ itũraga. Tene wa mumu nĩ ciarutaga wĩra mwega mũno tondũ ũngĩaiguire kĩhĩ gĩcagi kĩerwo nĩ ũgũtwarwo wa mumu, kĩhĩ kĩu nĩ gĩekaga atĩa? Kana gĩatwarwo wa mumu gĩgĩcoka kĩna discipline njega. No rĩu rĩ ciana ici rĩ ici citũ cia high school cia bacon gũtirĩ na wa mumu cia kĩ, gũtirĩ na institutional kana correctional facility ya ciana irĩkũ. Mwana ũyũ rĩ egũtwarwo njera ĩrĩa ya kĩ ya kawaida ĩno ĩtwaragwo andũ aya kĩ athiĩ njera ici rĩ he tũmaũndũ ũkuaga kũrĩa akiuma ndakaume mwega akaume mũru gũkĩra ũrĩa ekire atĩa aingĩrire handiko. Ĩĩ, rĩu ningĩ nĩoka society-inĩ kĩndũ kĩũru ũguo ndanathi kũrĩa kũreformwo kana kũrehabilitatwo athire rĩu ningĩ ekwo atĩa arũrarũrio ongererwo marĩa ahĩtũkĩrio ongererwo wathi rĩu agĩũka nĩ mũru ta mbakĩ ya gacuru. Ĩĩ, bwana wakiri he ũndũ wa gweta wĩgiĩ mawatho ma mwana. Inyuĩ mwĩ ta mawakiri rĩ nĩ mũrona mawatho maya mathondeketwo ma kũ protect mwana nake mwana akoya atĩ rĩu niĩ gũtirĩ kũndũ ingĩka atĩa ũngĩtwarwo. Ũmũthĩ ndĩ mwarimũ rĩ ingĩ suspect mwana waku nĩ aranyua bangi thĩinĩ wa thukuru ngwĩte wĩ mũciari ũgũthita njuge proof ũrĩa ũrona mwana wakwa ndareka atĩa nĩ aranyua bangi na tũndirĩ na proof ya ndagĩtarĩ rĩ ngakĩhera Tondũ mũciari egũgĩthita. No mwana mwana ũcio rĩ, egũthiĩ na mbere kũnyua kĩ? Kũnyua bangi. Egwĩka atĩa kana egũtuĩka kĩ? Ũcio nĩwe ũroka rũciũ akoya maguta agacina kĩ? Thukuru. Tondũ nĩaramenya nyina nĩ amũprotectĩte, watho nĩ ũmũgitĩrĩte. Hau nĩho tũrĩ. Mũngĩka atĩa mawatho maya meke atĩ? Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we. Reke tũthiĩ kũrĩ Carrington. Carrington ĩyo kũrauga atĩ ndacemania na youth handũ Michael. Nĩ arakaru. Mena anger. Ta rĩu ũngĩũria Carrington ũmũrie nĩ ũkona wĩra warĩkia gũthoma. Arĩa marĩkirie mbere yake nĩ monire wĩra. No tũrathiĩ? Atĩ so what? Mwanake ũrĩa wathomire gwitũ gĩcagi rĩ, ndanona wĩra. Ndathoma athiĩ kũ? Ngeke atĩa? Do I know? Nĩ kũrika kabuga getagwo The Winner. Ĩĩ. Do you know anybody? Atĩ ona ũthomete wakorwo nĩ airĩtu nĩ mekwĩrwo kwĩ kaũndũ kangĩ ũgwĩka. Ona ũrĩ qualified. Ona thikũ ici ndĩrerwo atĩ Carrington matiratigithio. Ona athomete ũrĩa athomete nĩ egwĩka kaũndũ kangĩ. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩrakũria? Ndanyita. Nĩ ũramakio nĩ ũhoro ũyũ kana ũyũ ti ũndũ ũrakũmakia? Ũramakia mũno tondũ kwanza niĩ ndĩ ta mũrutwo rĩ, he kĩũria kĩmwe ndĩrageragia kwĩyũria na ngeyũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ciana ici cigome nĩkĩ? No nginya tũrore mĩena ĩrĩ ya ciringi, two faces of the coin. Hena agitation na mwena ũyũ ũngĩ hena reaction. Kĩndũ kĩa mbere ngamba kwĩyũria nĩ rĩrĩ, ciana ici iragoma nĩkĩ? Ngacoka thutha ngona curriculum ĩrĩa twĩnayo. Curriculum ĩno ĩtagwo meritocracy. Nĩ curriculum ĩrĩa ĩkwĩraga mwana ũrĩa mũgĩ nĩwe wĩna chance in the Kĩtagwo society. Merit. Meritocracy. Based on merit, mwana ũrĩa mũgĩ na gĩthomo. Ta hena thukuru ndĩraiguire ndiũĩ kana na gũkũ Naivasha. Mara nĩ kũra marorire. Acio ona ti gũcina. Nĩ arĩa marorire Boarding 15. ciothe marora. Ĩĩ othe maratiga day scholars thukuru. Morio nĩ kĩ rĩ? Maraugire nĩ kana gwĩcirĩrio nĩ kĩ rĩ? Marecirĩirie nĩ mock. Maretigĩra kĩgeranio kĩa mock. Exactly. Na ĩyo nĩyo curriculum ĩrĩa twĩnayo thaa ici. Ti andũ othe me gifted. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ithuothe twĩna taranda tofauti na twĩna mahinya marĩa tũhetwo nĩ Ngai tofauti. Hena mũndũ wĩna kũgũrũ gwa kũhũra mũbira, hena mũndũ wĩna hakiri ya kũnyita ithabu. Koguo tũgĩcokaga na thutha ũrĩa wakiri auga atĩrĩrĩ, national dialogue nĩ kĩndũ kĩa muhimu mũno. Tondũ o ta ũrĩa we ũthiaga ũkagata shares ya KCB rĩ, ũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ hau. Kĩrĩa ũrĩaga nĩ dividend. Tũngĩhota kũ invest talent-inĩ cia ciana ici rĩ, arĩa rĩmwe matiguaga gĩthomo, no tũhote kũrĩra dividends ciao thutha-inĩ, mĩaka ya thutha-inĩ nĩguo. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga Koguo amba kũrĩ kĩũria kĩa system ya gĩthomo. System ya gĩthomo. Na kwanza ĩyo nĩguo ndĩrauga he handũ hakinyĩte, ngwĩciria arutwo magakorwo me impatient. Tondũ ngwĩciria ũngĩrora ũguo wakiri uga reflection ya society ta thaa ici. Waikara ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ heho nĩ arathomire mĩaka 5. Ndĩmuonete na bagi, niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie gũkua bagi. Mwana ũcio rĩu e class 6. Kuma rĩrĩa aciarirwo. Ĩ kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kũnyona na bagi. Ũingĩte university. Ĩ tũkĩingĩranĩra nake one. Niĩ ndĩrakorirwo nĩ andũ ngĩingĩra university marĩ 8. Na marangorire kũu thukuru. Wacoka rĩu warĩkia thukuru rĩ, ũgatindaga kũrĩa no mwerero. Mwana Tondũ gũtirĩ kawĩra. Mwana ũcio rĩ, ona angĩenda gũthoma mũno, ona erutĩre rĩ, nĩ wĩragwo ũgaikia maitho hau kabere. Tondũ agatuĩka kĩ? Agatuĩka kĩ? Agatuĩka Carrington Heho. Wathoma mĩaka 7, ũrerera mĩtaa. Yeah. Koguo na thirikari nĩ tũbatiĩ kũgĩa simple solution for simple problems. Tũtikarehe complex situations for simple. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wauga wĩ thukuru nĩ ũrakorwo nĩ ciana ũronete ciĩ primary na nĩ ciarĩkia na nĩ moka nĩ magũkora university. Meciria ma ciana ici rĩu nĩ aingĩra university, rĩu nĩ mũndũ mũgima mũno, ena kĩbandĩ, ona nĩ mathiaga bash. Mwana ũyũ meciria make oka mũkĩmarora rĩrĩa moka me njũka rĩu nĩ me year one. Fresher. Freshers. Meciria make ma mũtũrĩre mahana atĩa? Reke njuge kĩndũ kĩa mbere, na ndaugire any school ĩkoragwo ĩ a mini society, nĩ ga society kanini ga transition. Koguo ũkoraga mũndũ akĩingĩra hau rĩ, ena tũmegutha tũnini. Kahora kahora nĩguo thukuru ĩthiaga ĩkĩmũmold. Na kĩũria kĩrĩa mwana ambaga kwĩyũria, ũrenda gũtuĩka ũ society-inĩ ĩno? Ũrenda gũtuĩka kĩ? Kĩ? That is the biggest drive. Ũrenda gũtuĩka kĩ? Ngenda gũtuĩka kĩna. Na kĩu nĩkĩo gĩkũmotivate gũthiĩ na mbere. Tondũ thikĩrĩria, university ici tũthiaga harĩa scoreboard-inĩ. Year one wona hatirĩ andũ ma transition gũthiĩ year two. Discontinuation ciho, fail repeat ciho, we ũgĩthomera nĩ wonire ũguo, ona ũgĩthomera ũwakiri. Kwa kĩũria kĩrĩa kĩho rĩ, motivation ya mũrutwo gũthiĩ na mbere na kũng'ang'anĩra kĩrĩa arerwo no nginya ang'ang'anĩre nĩguo anyite rĩ, nĩkĩ? Tondũ ndĩraikara ngona atĩrĩrĩ, he mabũrũri ta Singapore, South Korea, maikarire makĩona atĩrĩrĩ, hena andũ maigaga some birds are too complex to be caged. Yaani ndũngĩhota kũhingĩra kanyoni keho we. Nĩ ũndũ wa nĩ kabarĩki we. Rĩu ĩrĩa mekaga rĩ. Nĩ kaburabũrĩki. Kebutabuti. Kaburabũrĩki. Keni nĩ renjoe kũrĩa karĩthiĩ. Handũ ha gũkoha rĩ, makiuga na policy ĩngĩ njega rĩ, no moke na homeschooling. Western countries gũkoragwo kũhana ũguo. We waremwo nĩ system ũkeheria mwana waku, kana mwana waku aremwo nĩ system ũkamweheria. Athomithagĩrio nyũmba. Ũguo Uganda custom protection, custody protection. Mwarimũ agokaga mũciĩ. Agokaga mũciĩ. No nĩ eka kĩgeranio gĩa thukuru. Tondũ we nĩ wa prove very difficult. Gũthomera system-inĩ ĩno. Ndenda tũikĩrie. Tũgĩcoka nĩ ndĩrona andũ, tarĩu haha he mũndũ aratwĩra rĩtwa rĩake no nĩ arauga atĩ hi Kĩmũrĩ na kauga ta njĩtĩkĩriei heane tũmawoni twakwa. Akauga ũhoro nĩ wa mathĩna marĩa macukuru mahanĩte thĩinĩ wa macukuru maitũ. We are blaming the victim. Nĩguo auga. Ciana itirĩ na mahĩtia. Tũngĩhũra kori nĩkĩ atĩ tondũ nĩ kaiya ta nyina. Nĩguo ũrĩa ũria. Tũngĩhũra kori nĩkĩ atĩ tondũ nĩ kaiya ta nyina. Ithuĩ nĩ ithuĩ ciana irakovia. No amount of threats will solve this problem. The students will compete with us, and after that they might start banning their teachers. Then we send them home. They will ban us at our homes. Akauga atĩ mekũrĩkania na thukuru. Moke mũciĩ. Moke macine arimũ. Macoke mainũke mũciĩ. Merwo rĩu ona gũtirĩ thukuru na gũtirĩ arimũ a kũmũthomithia, thiĩ mũciĩ. Moke mamũcine inyuĩ na mĩciĩ yanyu. Nyora Garissa matiathecangire autani. Marathecangire autani. Atĩ tondũ autani acio rĩ matiumĩte kũu moimĩte nja. Ũyũ agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, and this is what should be worrying us. What are these 18 and below kids seeing from us? All those men and women who are now suspects of economic crimes, don't they have certificates of good conduct? And for what reason do they need certificates of good conduct? They will use, where will they use them? Schools is no longer interesting. There are many jobless kids from these schools, and most of these schools are overcrowded in classes and dormitories. Akauga, I can continue. No gwĩciria roho wa Ngai amwĩra akinyirie hau. No tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, roho ũcio nĩ ũthiĩ na mbere. Twandĩkĩre oro rĩngĩ. Andandĩka ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ macio ũrona makĩhanĩka hau hanyu. Na no nyende mũno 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 angĩkorwo he kaũndũ karahanĩka hau hakuhĩ na hanyu, thukuru ũĩ, ciana ũĩ ithũkĩtio ona rĩngĩ no andũ hau thĩinĩ wa society, twandĩkĩre namba itũ ya SMS hau 2 2 4 8 8. No twandĩkĩre ona ithuĩ enyewe thĩinĩ wa Facebook na Twitter, na no twandĩkĩre, no twĩkĩre inbox angĩkorwo ndũrenda andũ mone ũrĩa harathiĩ na mbere hau rĩ, twandĩkĩre ithuĩ nĩ tũkũgeria ũrĩa tũkũhota ũhoro ũkinyĩre arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ mo. Nĩ tũgũcoka twarĩrĩrie maya na mangĩ maingĩ thutha wa gũikĩria.